Amukira ngeithi mwireri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaini wa umuthi mahinda maya mega turanyitanira nawe thiini wa mohoro maitu maitha riri ni Kameme matura-ini tumenya ni mariko matinda makihaneka ituritiganite cia bururi. Ni muhoko wakwa ni watinda thayu. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Edwin Sifuna gũikio njata mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM thutha wa mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩu na ithenya rĩake kũiyũrio nĩ Catherine Amanyo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mwandĩki mũnene wa ODM. President William Ruto hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki gũkĩrĩra ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua makĩmũgweta ta mũtongoria ũtarĩ na mũrugamo o wothe no rĩ na itanya rĩa kũmenithania aikari a gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri na atongoria ao. Na Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuga gũtirĩ ũtungata no ũmwe wa thirikari yake kũnengeranwo kũrĩ thirikari nene akiuga arĩa mena rĩciria ta rĩu nĩ kũrota mararota. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri harĩa hothe ũranyamũkĩrori njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tukiambĩrĩria atĩ President William Ruto hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ mokĩrĩire na njĩra nene ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua makĩmũgweta ta mũtongoria ũtarĩ na mũrugamo o wothe wa gĩũteti na ũrĩ na itanya rĩa kũgayũkania bũrũri makĩria gĩkuruhanio na kwenda kũmenithania aikari a gĩtarũ kĩa North Eastern na atongoria ao. Kuona Gachagua akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũruta mahĩtia ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ watiganĩirie icigo ciao ũmũthĩ atongoria aya nĩ mamũkĩrĩire makĩmwĩra eherere ũteti wa gĩcigo kĩu gũkũ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩ ũmwe wa arĩa mehĩtĩte kũng'ethanĩra na Gachagua. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Your Excellency. Ni thabarĩ ya President William Ruto na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Garissa na matũra mangĩ mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa Ruto agũcerete na kĩondo kĩa mamirioni ma mbeca rungu rwa mũtaratara wa Nyota. Ĩndĩ gĩikaro gĩkĩ kĩagarũrũka na gũtuĩka gĩtumĩro gĩa gũthonjera ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ kũrĩa Gachagua akoretwo atekũhithĩrĩra agĩũkĩrĩra atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩ matirikire icigo ciao. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini. Alafu wewe, you have the audacity kuja kunipatia lecture ama kuja kunipatia mawaidha. Atongoria ya maumo nĩ marakara o ta gĩthũkũ kuma President William Ruto. Give us a break. We have business to do. Nyinyi endeleeni na hiyo kazi mnafanya. Unajua kuna watu wengine wakiona vijana kama nyinyi wanaona hawa ni watu naweza kuwafanya goons. Waende wapigane kwa huko mambo ya siasa. Ginyagia munini wake Professor Kithure Kindiki. They are very small-minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, amechokora kila mtu. Hata MCA wa hapo amtambui. Mjumbe wa kwake amtambui. Sasa we ni kiongozi aina gani kama kwako hauna hata MP hata mmoja? Alafu nakuja kudanganya watu hapa ati uko na kura kwa mfuko unangojea sijui kupatia nani, kwenda kabisa. Ĩndĩ ũrĩa ũkumaga thandĩ cia marakara nĩ Minister ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuonania ũmwe wa atongoria arĩa agereke nĩ Gachagua. My friend, you have no legal standing, you have no moral authority to lecture us. Na mimi naambia jamii ya Somali hasa wafanyi biashara, huyo mtu ni mkora, he is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I am telling Rigiji, the line is drawn between you and the Somali community. We will never give you, hata ukifanya nini, senti yetu huwezi kupata. President agweta Gachagua ta mũtongoria ũtaramenya ũrĩa arauga, akiuga Gachagua ti mũrata wa gĩcigo gĩkĩ, na ati araria mĩario ĩno nĩguo gũthũkia ngoro cia aikari a gũkũ, na nĩguo thirikari ĩhũndũre ũthii wa na mbere kuma icigo ici nginyagia icigo ingĩ bũrũri-inĩ. I will continue to spend time figuring out how Kenya can move forward, how the young people of Kenya
cannot be misused by planless, brainless, clueless politicians who only see in our youth tools of their own trade for their own politics. Duale na marakara maingĩ akuruhanĩtie Gachagua na gũtũũria rũmena ngoro-inĩ harĩa aikaria gĩcigo gĩkĩ, akiuga Gachagua na anagiria mabilioni ma mbeca gũkinya gũkũ na gwacihũndũra kũngĩ rĩrĩa arĩ mũnini wa president. When we had drought in 2022 when you came to office and you instructed 7 to 8 billion to be used for the people of northern Kenya, 14 counties, in terms of food, water and animal feed. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake northern Kenya. Harunia Kameme TV Leterako ni Bataru wa Mwagi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni augite gutiri utungata no mwe gutunyukithio thirikari yake ati niguo nyafaru ni thirikari nene, akiuga ria mena reciria ta riu ni kurota mararota. Akiana ndomereri ya uruti wira wake wa wira mbugini ya kaunti ya Nairobi, Sakaja ni ahurire ndefe wira uria akoretwo akiruta Nairobi, akiona riboti cia muthurimi wa mathabu ma thirikari ni cionanitie kigina kia muingi ni gikoretwo gikihuthika uria kwagirire. Not transfer any functions of the county of Nairobi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni arigithitie maguru thi ta mutongoria na kwiro makeni karotho wa biri gutiri utungata na umwe ya kunengerana kuri thirikari nene. Thiini wa ndumiriri yake kuri bunge ya kaunti ya Nairobi, Sakaja augite gutiri wira na umwe wa kaunti yake ukuramatwo ni thirikari nene, akiuga NMS yari njira imwe ya kuhotomia uruti wa wira wa kaunti. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. Sakaja ni ateteire uruti wake wa wira, akiuga ona rivoti ya muthurimi wa mathabu ma thirikari nionanitie kaunti ya Nairobi ni thiete na mbere na kugacirithia mihuthirire yayo ya kigina. So for those who have been wishing or imagining that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. Aroiga arutite wira agatahwo mai ciande makiria mwena wa ciana cia thukuru na dici na county, uthondeki wa mavravra hamwe na mathoko. 147 kilometers of roads were rehabilitated with the county funds, while 61 kilometers with national fuel levy funds. Pedestrian walkways and footpaths, manholes and gully covers have been restored. Together with other agencies, we are coordinating road planning to ensure movement flows efficiently, including the 1 kilometer per ward commitment. There was no single ICU in Nairobi when I became the governor. Today we have neonatal ICUs, we have HDUs, we have dialysis, we have dental services, more than 50 dentists hired by this county. Ciĩgiĩ gũtheria mũciĩ wa Nairobi, Sakaja oigĩte arĩ-reri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ambĩrĩirie ũthondeki wa kĩara kĩa Dandora. We shall have that integrated end-to-end waste management system where the national government will support a third of it and we do 2/3 of it. New tippers, skip loaders and compactors were procured. Dandora dump site has been improved. 63 recycling companies, 125 private waste providers and 79 community-based organizations now partner with the county. Thĩna ũmwe wa marĩa oigĩte ũtaratũma one toro nĩ ũnyihu wa maĩ Nairobi, ũndũ ũrĩa oigĩte aragariũrana naguo no ũnyitanĩri na thirikari nene. We need more water. I want to tell you that we are now preparing for the optimization of Ngedu. In Ngedu water treatment plant in Gatundu North that we own, we lose 30 million liters of water every day through the backwash filtration system. We have now designed a reverse backwash system that will give us around 50 million liters daily in the dry seasons and up to 60-65 million liters when it is wet. Governor Sakaja aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka agire kiene wĩra ũrĩa aheirwo nĩ aikari a Nairobi, akimerĩra kwĩnyitia mũthiori
otangire aringe mukuyu aikaria Nairobi marie nguyo. 5 years of devolution had disclaimer of opinion verdict from the Auditor General. Disclaimer, meaning the audit is terrible. The next 5 years had adverse opinions from the Auditor General. For the first time, we have no adverse opinions. We have qualified opinions from the Auditor General, and we are working hard with you to make sure that we get an even better audit opinion in this financial year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kũngĩ kuo bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Thaithi-inĩ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ morĩtie ũbarũthi wa bũrũri wa Russia kũhĩtũkĩra thirikari nene gũkũ bũrũri-inĩ ĩmateithĩrĩrie gwetha mwana wao Joseph Kamau ũrĩa maugĩte athire bũrũri-inĩ ũcio mwaka mũhĩtũku ĩndĩ nginyanagia ũmũthĩ matirĩ mamenya ũrĩa atariĩ kuona athiĩte bũrũri-inĩ ũcio arĩ ta mũrugi kana chef wa mbirarũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte Kamau ereirwo mweke wa wĩra ũyũ nĩ agenti ũmwe ũrĩa nginyanagia ũmũthĩ matirĩ mamũkũrana na rita rĩa mũthia kwaranĩria na Kamau nĩ rĩrĩa akinyire nĩ mũthenya ũrĩa akinyire mũciĩ-inĩ mũnene wa Russia Moscow na kumanagia na hau matirĩ macoka kwaranĩria nake. Wambui wa Icũgũ nĩ acerete mũciĩ kwa bamĩrĩ ĩno na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Joseph Kamau mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 aumire bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka ũmwe mũhĩtũku nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa kũringana na nyina mũciari augĩte Kamau nĩ mweke aheirwo wa kũrugĩra mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio kuona nĩ athomeire. Famĩrĩ ĩno ĩrauga Kamau nĩ ahũrire thimũ akĩmamenyithia gũkinya gwake bũrũri-inĩ wa Russia ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo matigana kwaranĩria nake ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magĩe wagagu ona makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ndũmĩrĩri a Kenya kũragwo marĩ mbara-inĩ na angĩ gũkorwo mataramenyekana kũrĩa marĩ. Ikinyĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo ndĩreciragia ona gũthiĩ gwa Kameme nĩgetha ndore kana nĩnguona ũteithio kũu. Rĩu tondũ wa mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ witũ rĩ guti mũndũ ũngĩtĩrwo kabirarĩ wa handũ atisi arĩrokaga mũthenya akĩona kĩndũ gĩake tondũ guti mũndũ ũrathũra gwĩteithia mahinda marĩa na hinya. Mwene-inĩ wao arĩa makuhĩrĩirie famĩrĩ ĩno nĩ macakaĩte makiuga marenda thirikari kũingĩrĩra kũmenya kũrĩa Kamau arĩ, makiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũkũra a Kenya kuma mĩtego-inĩ ya ikuũ magĩthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Mwana wakwa kana e muoyo kana nĩ mũkuũ. Tondũ mwana ndũngĩkĩrekereria mwana na mwana eruo rĩu koguo tũtingĩaga kwĩhang'ania ũndũ wa maũndũ macio ti maũndũ ma mĩtheko macio nĩ maũndũ meruo. Tũcokerio Kamau na nĩgetha ona ngoro citũ tũta bamĩrĩ tũkorwo twĩna thayũ ona gĩkeno tondũ mahinda-inĩ maya tũtirĩ na gĩkeno ona tũtirĩ na thayũ ona tũtirahota nginya kũrĩa kana ona kũruta mawĩra no ũndũ wa mwana ũmwe witũ gũkorwo atarĩ thĩinĩ witũ. Igũrũ rĩa ũguo famĩlĩ ĩno nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa yugĩte nĩ mũhũthia wa gũcokia a Kenya arĩa makwamĩte Russia gũkũ bũrũri-inĩ kuona kũrĩ ona famĩlĩ nyingĩ iretha endwa ao. No njugire manjethere mwana wakwa mamũcokie na gũkũ oke arute wĩra gũkũ o ũrĩa ararutaga wa kũhacwo ũguo. Thirikari atũ na mahinda-inĩ maya kwa ndĩrĩ na bata na mũndũ common man mũndũ tarĩ kĩene ndarĩ thirikari ĩrĩ na bata nake mena bata na andũ makuhanĩrĩire nao mena igweta no ithuĩ andũ athĩrĩ matikoragwo na bata na ithuĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩa maretha mawĩra na nja wa bũrũri onao nĩ mathingatĩtwo kũheanaga ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ arĩa maramatwara na mawĩra marĩa marathiĩ kũruta ona gũkinya rĩu Kamau ndoĩkaine nũ wamwetheire kanya kau ga bũrũri wa Russia. Na ũrĩa ahĩkagwo gũtirĩ mũndũ wahotire kũmumagaria tondũ nĩwe wetwarire na kũu no akinya nĩ akĩhũrire thimũ akiuga nĩ akinya e Moscow. Twĩna kĩeha mahinda-inĩ maya tũraria haha tondũ nĩ twarigwo mwana witũ kana arĩ muoyo kana kũhana atĩa tondũ nĩ marahingĩcwo nĩ andũ anyinyi magatwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa nanja magĩtũrwo mawĩra magacoka gũthiĩ gwĩkora mathiĩ gwĩkora mũtino-inĩ ya gũthiĩ gũikio mbara-inĩ kũrĩa kũrũrire nĩ thirikari ya Russia bũrũri ũcio wa Russia. Nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtuĩke ya gũthondeka mawĩra na nĩgetha ona ciana ciothe cia bũrũri witũ iria ciothe ithomete makorwo mena mawĩra makũruta o mũthenya tũtekũhoka mawĩra ma gũthiĩ gũkorwo makĩrutwo na kũu nja.
Mateta ma bamĩrĩ ĩno na ingĩ nyingĩ mokĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi kuga gũkinyĩria rĩu a Kenya 27 nĩ marĩkĩtie kũhonokio kuma mbara-inĩ ya Russia. Musalia agĩtanywo kuoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo kwaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Thathi-inĩ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Riboti yetu negererie mweke wa gũikiria o hanini, ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes on app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ Edwin Sifuna rĩu nĩeheretio ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM na ithenya rĩake rĩgathukĩrwo ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnini wake Catherine Omanyo anyitĩrĩre nginyagia rĩrĩa mwandĩki mũnene ũngĩ akũgwetwo. Kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ nĩyo yanĩrĩire itua rĩrĩ oho ĩkĩanĩrĩra kwĩyeheria gwa kĩama kĩa ODM kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mũcemanio wa mathaa matanyiheire manana ũrĩa ũtabanirio nĩ kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombatha uma wa gwetha njĩra cia kũnina ihuhũkanio cia kĩũteti iria cigũmĩire kĩama gĩkĩ na kũheana mũrũgamo ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mauma metha-inĩ ya mĩario nĩ kĩũria kĩa ũrĩa ndũgamano ya kĩũtongoria ĩkũninwo na mũno nĩ kĩũria gĩa kana Edwin Sifuna nĩ abatie gũthiĩ na mbere na gũtungata arĩ ta mwandĩki mũnene, no kanjũ ĩno ĩgĩũka kũrekereria mũcemanio wayo. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩkũgĩte na anja. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. Riboti cia kwĩhokeka cirauga atĩ nĩ kuma na mũthigithano na mũgayũkano mũnene gatagatĩ ka amemba kanjũ ĩno, amwe ya amemba makĩonekana kwaga gwĩtĩkanĩria na itua rĩa kweheria Sifuna na angĩ magĩkinyĩrĩria atĩ nĩ abatie nĩ gũikio nja, ona gũtuĩka maandĩko mauma rũthingo-inĩ ona mbere ya mũcemanio ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Dr. Oburu Oginga onanirie marũrũ ma atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mĩrũgamo ya kĩama. I'm not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policy makers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees.
Sifuna ndagwikinyitie mucemanio-ini uyu na thengia wa gukorwo ni umwe wa memba kanju ino undu umwe na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ototi eri aria makoretwo makiregana na mubango wa kiama kia ODM guthie na mbere na kurutithania wira na kiama kia UDA muno guthie githurano-ini kinene kia mwaka ukite. We have our partners who are older. Those are our partners with whom he left us, and we are continuing to plow and work hard to fulfill the commitments and the arrangements which brought us together. Hamwe na uguo, kanju ino yugite ati ni kwambiriria mutaratara wa kuma thiini wa ngwataniro ya Azimio. Azimio was dead when ODM left it. We left it a long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio. Na wigie mwerekera wa kiama giki guthii uteti-ini wa githurano kinene gia 2027, mutongoria wa kiama giki Dr. Oburu Oginga augite ati kiama giki no githii githurano-ini gitari thiini wa ngwataniro oro yothe agikorwo gitikuiguana na ciama ingi. We are not in a hurry to say one term. We are not in a hurry to say two term. We are strengthening our party to prepare ourselves. Riu maitho mothe metereire kuona ni atia uteti wa kiama giki uguikara thutha wa Sifuna guikio nja na kana mithigitho iria ironekanaga ni guthira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Kenya ni umwe wa mabũrũri maria magomeirwo ni ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thĩ. O nĩ kũringana na riboti irerekereirio nĩ gĩkundi gĩa Transparency International ĩrĩa yonanĩtie Kenya ĩrũgamĩire namba 130 harĩ mabũrũri 180 marĩa mathuthurĩtio, gũkũ riboti ĩno ĩkĩonania gũtirĩ makinya marũmu matacũkĩtio kũhĩtana na ndamathi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. O rĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ worotetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thĩ, kũringana na ũthuthuria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Transparency International. Thĩinĩ wa riboti ĩno ya ũthuthuria wa mwaka wa 2025, Kenya ĩrũgamĩire namba 130 thĩinĩ wa thĩ harĩ mabũrũri 180 marĩa marakuruhanirio ũthuthuria-inĩ ũyũ. O riboti ĩno nĩ yonanĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũracokire na thutha harĩ makinya marĩa maratacũkio ma kũhĩtana na ungumania, ĩrĩ na point 30 ĩkĩringithanio na point 32 iria yarĩ nacio mwaka wa 2024. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Tanzania nĩguo wĩkĩte wega ũrũgamĩire namba 40, naguo bũrũri wa Rwanda ũrĩ namba 58. Mabũrũri ma Uganda na DRC Congo marĩ na ungumania mũnene gũkĩra Kenya, no mabũrũri marĩa matororoketie nĩ Burundi, Somalia na South Sudan. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari ciĩkĩrĩre kũhĩtana na ungumania na ho kũgitĩra andũ arĩa makoretwo makĩhithũria na kwanĩrĩra ciĩko cia ungumania hamwe na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari itiganĩte nĩ ũndũ wa ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ njorua ya wĩyathi General Kĩambati wa Njora rĩu nĩ ĩkaire thirikari o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kĩmbeca harĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango ya mathiko ma njamba ĩno mũthenya wa Jumamothi ũkĩte. Maina Kĩambati na Emily Kĩambati arĩa nĩ ciana cia njorua ĩno maugĩte nginyagia ũmũthĩ hatirĩ ũteithio wa bata mamũkĩrĩte wa gũkinyanĩria mathiko maya, ũndũ ũrĩa ũramekĩra guoya na wagagu atĩ General aya gũgathikwo na njĩra ya gĩconoko ona thengia wa itemi rĩrĩa anyitire harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kũmũnengera no mathiko morĩa mũndũ angĩthika ithe. No nĩ tũreciria mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri, o ti mũndũ witũ tũrĩ ithuĩka, na mũno makĩria thirikari yagĩrĩire gũkorwo already ĩtwĩrĩte mũrũgamo wayo na ikinya rĩrĩa yagĩrĩire kũnyita mũndũ ũretanio na bũrũri waguo. Mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ, mũthuri ũyũ ona ndathiaga nĩ ũkũrũ na akoragwo endete mũno ũtongoria ũgĩcenjia ndarĩaga gũthi gũthurana. Tũmũnyitagĩrĩra na twamũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩno na agĩthi agĩthura thirikari ĩno ĩho na iria ingĩ ithiĩte. Koguo ĩno nĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩramenya ĩna mũthuri ta ũyũ, mũthuri ũramenyeka nginya nja wa bũrũri, mũthuri tũtegũthika o ta baba witũ tũnyite tũthike na hau, na nĩkĩo twamũhe wiki 2 aikare nĩguo thirikari yũke ĩtwĩre atĩrĩrĩ
ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũndũ witũ rĩ twanyitirĩra haha. Nĩ niĩ ngathikana nĩ presiding bishop ngathikana nama ndakania ateti aitũ rĩtigai gũcoka kũhũra siasa cianyu na mau tondũ kwagĩa ũndũ toyo mũtionekaga no mũgĩcokanĩria kura nĩguo mũrenda kuga mũrĩa mau nĩgetha mũnyitane nao. Niĩ nĩ ndakanania na nĩ ndarega kuga atĩ siasa icio nĩ itiganwo nacio tondũ andũ acio mathĩnĩkĩire gĩthaka aingĩ mĩaka ĩno raigua mena 106 mena rithathi mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya rĩa kũmatwara thibitarĩ marutwo rithathi icio. So ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrĩra nĩ arĩrire mũtitũ ararĩra na mathĩna make no Ngai aramũhurũkia atarĩ na mĩrimũ na ndũ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa maroka gũcakaya na kũmũhurũkia na tũngĩhoya mutige gweterera ihinda rĩa mũico tondũ mũthuri ũyũ ti Simon Makonde wa kũbangĩrwo maũndũ na thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũrĩa akorwo kũrĩ ũndũ ũroka tondũ nĩ inyuĩ mwarĩa mbere kwĩra mũingĩre ndagĩka ĩno na mũtigatũige. Mwiroreri hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko ũmenya mbura wa mũca ũgĩe na ũtukũ mwega. Ngai akũrathime. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta ũigĩrĩre bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigĩrĩra bidi yaku oya documents DSM Place Kijambe Street 3rd floor wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makĩria hũra thimũ 0741 543 140. We're kicking your year off in all her glory with more because we got you. You get it? We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone with an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way.